Karibu tena guku gwa Gikuyu Daily News, na angĩkorwo wĩ mũgeni tuĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengio. Edday Nderitu nĩathingithĩtie Nenda rita rĩngĩ thikũ nini tu thutha wa gũteterwo na njĩra nene mũno nĩ Queen of Violence Ugacabi, mwendia na tata wa Madildo ũrĩa makoretwo magĩkunũra icanjama nenda-inĩ na mũteti wakiri Karen Nyamu thutha wa gũkorwo magĩcokanĩria ciugo njũru biũ na irumi imwe itangĩgweteka na Ugacabi ũrĩa ũtanahitha mũrũgamo wake wa mwahũ wa team Edday Nderitu, timu ĩrĩa ĩranyita mbaru atumia a Good Wife. Nĩ aumbũrĩte ndeto cia magegania ciĩgiĩ Edday Nderitu, even kumbũra maũndũ mataroĩkaine megiĩ Karen Nyamu na Samido, akiuga Samido is really supporting his family ona me USA, na nĩwe wabangire thabarĩ ya Edday Nderitu gũtwara ciana ciao mwena ũcio for them to get a good life for their own future. Gacabi akiumbũra Edday is waiting to report to her new job, wĩra mwerũ ũrĩa egwatĩire kũu USA, na thutha wa Edday kuona mũmũteteri ke no ũhoreru na enjoy soft life ya majuu a Kenya na mafans make makĩmũria ndakae gwĩciria gũcoka Kenya kwa mathĩna, na Edday took to her social media pages kũrekereria mbica yake na video aki-enjoy summer season kũu America me beach with her girls together with her friend and relative Mama Boy's Bunny Salon. Edday looking all gorgeous in a cute swimsuit hamwe na twana twake marĩ iria-inĩ to enjoy the sunny beaches, andũ makĩyũmĩria gũkenerera gĩko kĩa Edday, how she's minding her business na enjoy peaceful moments hamwe na twana twake. Na Edday through kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook nĩarekereirie ndũmĩrĩri na kuga happy times and good sunshine, nothing but prayers, #summer vibes, na kũrũmĩrĩria na gwĩkĩra mbica yake iria-inĩ, mbica ĩrĩa yarehe gĩkeno kĩnene kũrĩ mafans make, makiuga na matongoirio nĩ Wanjikũ Kibe, akiuga very beautiful maya Ngai ndũgacoke Kenya, to love emojis, #nothing but prayers, akĩũria Edday ndakage gũcoka Kenya na ihenya amu America is serving her with soft life and good looks. Onake Evantas Mwaura akiuga aki Samido, one day we remember this lady, the day is coming, ate mũthenya ũmwe no ũgakinya mũini Samido erire nĩ maũndũ mothe moru aneka na kũgeria mũtumia wake wa mbere Edday Nderitu. Onake mũmbunge mheshimiwa Peter Selasia akĩmwĩra I admire your character, you choose not to hate but distance yourself from people who don't value you, it shall be well, for real it shall be well kũrĩ arĩa metĩkĩtie na kũrũgama na itĩo ciao and the value of the family. Gikuyu Daily News, subscribe.